Itũra rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo Nginyĩ, mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ, gũkũ nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcemanĩtie na aikari tũgĩkĩgeria gũkinyĩrĩria kĩoneki gĩa thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Uhuru wa Kenyatta mwaka wa 2015, tondũ nĩguo twanjĩrĩirie project ĩtagwo Ithanga Kakuzi Water Project. That is when it was conceived, na mwaka wa 2017 ĩkĩanjĩrĩria gwakwo. Ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũgeria kwehereria aikari mathĩna, na to gũkũ peke yake, nĩ itũra rĩa Kakuzi Mitumbiri yothe na Ithanga sub county ĩyothe. Thaa ici ũguo twĩna project ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhe andũ aitũ maĩ mega, maĩ matheru ma kũnyua, ma ona ma gũtũmĩra mĩciĩ-inĩ, nĩgetha tũmeherie gũkũ tũthima-inĩ. Wa mbere, ũngĩnjĩtĩkĩria, no nyende kũheana karũgano kanini ga gĩthima gĩkĩ haha tũrĩ, tondũ haha niĩ ndĩ mũndũ mũnini nĩho tũkaga gũtaha maĩ, na ndĩraririkana twarokaga thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, especially rĩrĩa kwarĩ riũa, nĩgetha ũkore gathima gathithinĩte maĩ wega, ũhote gũtaha mĩtũngi ĩrĩ yaku ĩtatũ, marĩa megũthiĩ manyuo nyũmba meke atĩa. Na kuma ndĩ mũnini kinya ũmũthĩ ũyũ, thĩna wa maĩ ndũrĩ wathira itũra rĩrĩ, na koguo nĩkĩo tũkĩte, nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota kwaũra aikari a itũra rĩrĩ mĩtũngi, tũmekĩrĩre maĩ makinye kwao mĩciĩ. Twĩ itĩna-inĩ rĩa mũico rĩa project ĩno ya Ithanga Water, maĩ marĩa matahĩtio kuma harĩa Blue Post gũkũ mwena wa Mitumbiri. Nĩ tũremetwo nĩ kũnyua maĩ maya, unlike kũrĩa mwena wa Ithanga, nĩ ũndũ wa gũkorwo Ithanga maĩ maya marathiĩ na gravity, na koguo makahota gũkinya kũrĩa mbere ya gũkũ Mitumbiri, tondũ ithuĩ twĩ handũ he igũrũ hanini, na twakorwo twĩ igũrũ tũgakorwo maĩ no nginya mangĩhũrwo na mbombo kuma kũrĩa ngurumo moke na gũkũ rũgongo. Na rĩu tondũ nĩ makinyu, ũrĩa tũreka rĩu nĩ wĩra wa gũtambia mĩberethi, mĩberethi ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari nene, ĩkaheo The Water Company ĩrĩa twĩtaga Gatanga Water, na nĩo tũnyitanĩire nao, tondũ Gatanga Water nĩ aingĩrire mwena wa thirikari ya county. Niĩ na niĩ ndĩ ta MCA nganyita itemi gũtigĩrĩra atĩ nao aikari nĩ metĩkĩra tũnyitanĩre kwenja mĩtaro, tũtigĩrĩre atĩ mĩberethi nĩ twamĩara, maĩ maingĩre mĩciĩ-inĩ itũ. Maĩ maya twĩna challenge tũkoretwo twĩ nayo, tondũ mũberethi ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta maĩ kũrĩa kĩanda, harĩa mbombo ĩrĩ, ũrehe gũkũ rũgongo, nĩ ndĩrarĩtie na engineer mũthenya ũngĩ na akanjĩra nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo air valve ciĩrĩga kũiywo, na koguo nĩ aranjĩra tũgĩkinya mũico wa kiumia gĩkĩ nĩ igũkorwo icoketio ingĩ. Na no nyende kũruta rĩtana kũrĩ anake aitũ na hihi arĩa maragĩkorwo makĩruta wĩra ũcio, metĩkĩre atĩ ĩno nĩ project ya gũteithia itũra rĩrĩ rĩothe. Nĩ wega ona aikari twĩtĩkĩre kũgitĩra indo ici, tondũ nĩ indo citũ. Maĩ maya nĩ tũrona no tũkorwo tũkĩmanyua hihi gũgĩkinya Dithemba kana Januari, no itũra rĩrĩ itĩna rĩa mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩhe andũ maĩ in the next 2 months. Tũgĩkinya mweri wa 10 kũrĩkĩrĩria, nĩ tũgũkorwo twĩna maĩ ma mĩberethi gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ. Tondũ mĩtaro nĩ twenjete na mĩberethi nĩyo ĩno ĩrekĩrwo, tũgakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ tũkũnyotoka na mũndũ agĩe gĩboga angĩtua hau nja. Twana thĩna tũkoria Ngai witũ akauma nakũ, no Ngai witũ nĩ akinyĩte ihinda rĩa gũka nĩ tondũ wa kũgerera MCA witũ. MCA witũ nĩ atũteithĩtie mũno, na nĩkĩo tũrakena twamuona, tũkamenya nĩ ma kura citũ citiorĩire o ũguo, nĩ ihinda nĩ rĩu tuonete rĩu thirikari ĩgĩtwĩkĩra ũndũ. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Koguo maĩ maya moka nĩ magũtũteithia nginya ciana citũ gũkua cigĩthiĩ thukuru, nĩ tũrĩkoragwo atĩ nĩ cirona kĩndũ gĩa gũkua, tondũ ciratahaga, cirakuaga maĩ mena gĩko. Ona rĩngĩ ũngĩcererwo kuma wĩra, ũroka ũgakora atĩ wĩna irio no maĩ ndũrĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ kũrarĩra ũkũrarĩra, tondũ ndũkĩrĩ na maĩ. Koguo gũgĩtuka, maĩ nĩ thĩna. Tuonaga tarĩ iroto tũrerĩrwo, nĩ tondũ no tuonaga project ĩkĩambĩrĩria, na koguo nĩ tũretereire ũndũ ũcio mũno ũhinge, na rĩu nĩ tuonete nĩma nĩ ũkũhinga, nĩ tondũ nĩma nĩ tuonete mĩberethi ĩ gũkũ gwitũ. Koguo nĩ tũrathethũkaga mũno tũkoria ihinda nĩ rĩ, no ihinda nĩ rĩega, nĩ rĩrĩa rĩrĩ. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na gũkũ ndokire ndĩ mũnini, tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ mũno. Gathima-inĩ gaka mũrona gaka, he handũ he hĩndĩ twatahaga maĩ na kanjagi, na rĩu he kanjũra ũngĩ wokire etagwo Kago, agĩũka agĩtwakĩra haha, na rĩu maĩ maya no ma kũhũra nguo, na ndũngĩthamba namo nĩ tondũ maikagio takataka nyingĩ, magaikio nginya makuo matarĩ mega. Rĩu nĩkĩo mũrona njũkĩte haha na mũtũngi, tondũ nyuma gũtaha maĩ, kũrĩa nyuma gũtaha maĩ ndaga, nĩ mathirire, rĩu ona ndiũĩ ngũthiĩ kũruga na kĩ. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkenete, nĩ tondũ nĩ tũrekĩrĩrwo maĩ, ona ũmũthĩ nĩ tũranyitanĩrio mĩberethi. Rĩrĩ nĩ rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ. Na itũra rĩrĩ rĩtagwo Kĩhiũ Nginye ya Mathitima, na nĩ tũkenete mũno tondũ mũheci witũ kana MCA witũ etagwo Muigai nĩ atũrehithĩirie maĩ itũra rĩrĩ, na to mũthĩ twatinda tũgĩkua mĩberethi onake tũgĩthikaga, na rĩu nĩ tũkenete tondũ tene tũtirarĩ na maĩ, ona tũtahaga gathima kangĩ kena haha nĩho tũthiaga gũtaha maĩ handũ hena takataka, na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ atũreheire maĩ. Tũgacoka ningĩ tũgakena tondũ nĩ tũraririkana hĩndĩ ĩrĩa Ruto arĩ kũrĩa Ithanga nĩ aigire gũgĩkinya mweri wa kenda tũkorwo andũ othe a Gatanga ya kĩanda makorwo mahingũrĩirwo maĩ. Rĩu ningĩ twagĩa na maĩ nĩ tũgũkena, tũkona atĩ maĩ macio ona waingĩria gwaku nĩ tũkũrĩma, onakorwo nĩ tũthũkũma tũrĩa tũnini tũtirĩthiaga thoko. Na tũngĩenda ciĩranĩro icio ikinye tondũ aigĩte kuma mweri wa kenda andũ othe a Ithanga kuma Kakuci nginya Mitobiri makorwo manyuĩte maĩ. Koguo tũngĩũria thirikari atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio mekĩrĩre kĩo nĩgetha ithuothe rĩ tũnyuanĩre maĩ mweri ũmwe. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ gũkũ na tũgakenera project ĩno ya Irũngũ Kang'ata na tũkamũcokeria ngatho na MCA witũ Stephen Muigai. Ihinda rĩrĩa rĩothe tũtũrĩte gũkũ mũngĩrora ground handũ haha nĩ handũ hena gĩko mũno, nĩ handũ nginya nĩ risk he ciana na gĩthima gĩkĩ. Koguo maĩ maya no tũhũthĩrire na kũhũra nguo no ndũngĩruga namo. Kũrĩa tũgĩraga nĩ kũraihu mũno, nĩ kilomita ta 6 maĩ ma kũruga, na tũgakenerera project ĩrĩa ĩrarehirwo nĩgetha tũhote kũgĩa maĩ mĩciĩ, na tũgacokeria Irũngũ wa Kang'ata ngatho na MCA witũ Stephen Muigai. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Mbũrũ, gũkũ nĩkuo ndĩgĩciarĩirwo, ndĩkĩrĩ mũikari wa gũkũ. Ha thĩna wa maĩ, nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ tondũ atumia nĩ makoretwo magĩthiĩ kũndũ kũraihu gũthiĩ gũcaria maĩ, magĩthiĩ nginya kũrĩa kwa Del Monte gũtaha tũmaĩ makaguthũrwo, na rĩu haha he gathima gaka nĩko makĩhũthagĩra, na gathima gaka ti gathima kega tondũ kena gĩko, na rĩu tũkaigua tũkagetigĩra tondũ nĩ risk tondũ wa ciana, tondũ nĩ cigĩũkaga haha gũtaha maĩ, rĩngĩ ciana no cikĩgwe ho. Na rĩu nĩ tũragĩkena tondũ thirikari nĩ ĩgĩtũrorete na ritho rĩa tha, nĩ tondũ rĩu nĩ tũrakĩona rĩu maĩ nĩ mambĩtie kũingĩra, ona okorwo matikĩambĩtie gũkĩingĩra, gũkĩambia gũkĩmahũthĩra, nĩ tũkenete tondũ nĩ Angĩracina agatiga kanuthu ga kũharwo. Aramenya harĩa nĩ aratigia gĩcehemu acoke mmefunika sana handũ oke. Rĩothe biũ. Nona ũguo rĩu rĩakĩtwo rĩkinyĩrĩtwo nginya ihiga-inĩ koguo kuma igũrũ nginya thĩ nĩ ihiga. Agĩtobereri niĩ ona rĩrĩa njĩrĩga haha rĩ niĩ ndatahĩire haha igũrũ na nĩ maikũrũkaga Marongerereka. Koguo nĩ kambataga. Ĩni O magathira biũ. Magathira biũ rĩu ũgakora gĩko nĩkĩo gĩkĩ maĩ maya matingĩnyuo na matingĩruga koguo nĩ nguo na gwĩthamba. Mũgũnda nĩ wake. No ũrĩa angĩenda naguo. Gĩthambio gĩkunĩkwo no gĩteithie mũndũ nona na ũndũ ũrĩa kĩngĩhota gũkunĩkwo. No makiuga ũkinye harĩa gakinya no ohereire mĩkono kana ĩtatũ koguo nĩ haraihu mũno na mĩtĩ na ĩkĩhũrĩrwo waya. Ĩrikĩte atĩa? Eh? Kwamba gũthiĩ. Ĩĩ tondũ ndi hakuhĩ. Rĩrĩ Muigai okĩte gũkũ na maendeleo. Abange Reke nĩ okĩte ngũkwĩra tene. kũringana na harĩa ndĩ. Tũmũtũrie gĩtĩ-inĩ. Mbura ĩ hakuhĩ ĩkura kĩhana ũũ. Na maĩ maya mũroiga ti maĩ matheru mangĩnyuo. We ndũkanyue nĩ maĩ Maĩ me gĩko makoragwo na kĩingĩ na ciũra. nda na thĩ kena gĩko kĩingĩ mũno. Gĩkĩ kĩenjirwo nĩ kaze. Gathima karĩa twatahaga maĩ tũgerete hawa Kĩmatarĩ. We mũhingie maĩ. Haha harĩ hawa Martin.